Mohoro. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na menya nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ mbĩtĩka cia CHAN. Right, na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene nja na thĩinĩ wa kĩwanja gĩa Kasarani mbere ya ngucanio ya CHAN gatagatĩ-inĩ ga timu ya mũbira wa magũrũ ya bũrũri ya Harambee Stars na imwana cia Chipolopolo ya kũrĩa Zambia. Na borithi nĩ magathĩkĩte nyambo barabara iria cikuhĩrĩirie kĩwanja kĩu, kũrĩa marathũrima macambĩki arĩa maraingĩra nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na tigiti. Ngucanio ĩyo ĩgũthakwo mathaa-inĩ ma thaa 9 mĩaraho ya ũmũthĩ, arĩ no macambĩki 27,000 mekũheo mweke wa kũingĩra kĩwanja-inĩ kĩu gĩa Kasarani. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ nja wa kĩwanja kĩu, tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũmenyithie ũrĩa maũndũ mahuana kũrĩa Gathara-inĩ. Geithĩka, Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya, Ng'ang'a wa Njoroge, na tũgagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ndĩ nja wa kĩharo kĩa mathako kĩa Moi International Sports Center Kasarani, kũrĩa rĩu tũragĩtara rungu rwa mathaa 2 mbere ya mũbira gatagatĩ ka Harambee Stars ya gũkũ bũrũri-inĩ magĩthaka na timu ya Chipolopolo ya Zambia thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN 2024. Nĩ mbĩtĩka ĩgĩũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũkĩigĩirwo mĩtaratara mĩritũ nĩ rũhonge rwa kũmũrĩka mĩbira thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, nĩruo CAF, thutha wa macambĩki gũkorwo mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ya mũbira wa Morocco gũkorwo makĩtuthũra ngahĩha na makĩingĩra Kenya thĩinĩ wa kĩharo. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra ĩmwe nene mũno, tondũ haha thĩinĩ wa roundabout ya Roysambu gũtirĩ ngari iretĩkĩrio gũthiũrũrũka kana ĩkagera barabara ĩno ya service lane ũgĩthiĩ mwena wa kĩharo gĩa Kasarani. Ngari cirarekwo cigere njĩra ĩno ĩtagwo ya expressway na kana Thika super highway. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ na amwe a macambĩki a timu ya Harambee Stars arĩa makĩũkĩte thĩinĩ wa gũkĩra mũbira ũyũ, na tũkwambia na gwĩtwo marĩtwa maku na kũrĩa ũkiumĩte na ta rĩngĩ weteire kĩ kwa mũbira wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Charles Mairũ, gwitũ nĩ Mathio ya Njũmbĩ, na nĩ njũkĩte gũkũ Kasarani. Ndĩrenda kwĩrorera mũbira wa Zambia na Harambee Stars, na ndĩrenda kũma wish all the best. Ona ũmũthĩ tũrenda mahotane. Na mũndũ ũtakũhota gũkinya kĩharo tũramũhe aikare mũciĩ erore TV-inĩ kana athiĩ kũrĩa kũigĩtwo nĩ thirikari gũkaigwo screens nĩgetha mahote kwĩrorera, na ndĩ mũkenu mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Ũyũ nĩguo mũbira wa mbere wakwa kwĩrorera wa CHAN kana? Aca, ũyũ ti mũbira wakwa wa mbere, gũtirĩ mũbira ũhĩtũkĩte wa Kenya. Nĩ ngoretwo ngĩrorera yothe. Na tondũ ũkĩte mĩbira ĩyo ĩngĩ ya Harambee Stars ĩyo ĩngĩ ĩrĩ, ũtiganu wa mũthenya ũmũthĩ mĩbira ĩyo ĩngĩ 3 ĩkoretwo ĩkuo, ũtiganu wa ũmũthĩ ũrona kĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩngĩ ũrĩa andũ maingĩra, ũhoro wa ũgitĩri? Ndĩrona ũgitĩri wĩ sawa biũ, thigari nĩ nyingĩ gũkũ kĩharo-inĩ, na andũ bado nĩ meyumĩrĩtie mũno tondũ